Itemine ria gukiria cukuru wa kothi cia moko wa Kahumbu mwena wa Kigumo Murang'a, thirikari ya kaunti ni yambikite mathomo ma urimi, uthuthuria na kompyuta gatagati ka mangi. Ni tabarira ikinyaniirio ni MCA wa Kahumbu Isaac Njoroge hamwe na ruhonge rwa urimi na maria maturigiceirie kaunti-ini ya Murang'a. Joseph Wachira ni aratariria. Thukuru wa kothi cia moko wa Kahumbu mwena wa Kigumo Murang'a wambiriirio miaka ya kinyo 30 mithiru, no kwa ihinda kiamba kugwa na riu itemi-ini ria kukiria thirikari ya kaunti ya Murang'a kugerera MCA wa guku Kahumbu Isaac Njoroge Shefman na ministry ya urimi na maria maturigiceirie mambikite gukiria thukuru uyu kwambia gwaka irathi weru nginyagia kurehe mathomo ma kompyuta na urimi wa kimerera guku. Kahumbu Hill vocational training. Tushatukimesha jeretwa igitwa Kahumbu Agroecology Training and Skill Center. The reason kana kile gya tumie kioguo ni kugeria utetheria anake itu kurwa na njohi. Maita maigo tu amaroire turamakurwa tena njohi no tutiramonia kiama ko maika. So hono twaberie ohoro wa gukira computer guko ndio makoma magithoma tundaingi mathia kumamira thika na kuria kungi. Wakere ni ohoro wa kuhanda miti na urimi mweru. Mathomere computer mathomere horo urimi then ngai agitukinyaniria na omeke driving ko mura kimoko limwana kothi thatu. Na riu anyitite mi makinyitanira kuhanda miti ngurani na makiria ya unduire na ya matunda thiini wa mugunda wa eka cia kinyo 20 thukuru-ini uyu. Kothi iria ciheanagwo guku turenda mongerere ya guthomithia organic agriculture kana agroecological agriculture na turenda mathii na mbere kumenya ona miti ya dawa iria yari ikoragwo iri ya unduire na hihi mahinda mari meguka ni turigeria kurora uria tungi extractaga dawa icio na igatuteithia kundiru na mirimu iria roka iria ngihonio ni dawa ici cia kimerera na miti to kuhanda uguo kinya ni tuigane gukuria miti ina ni miti ya dawa kindu muti uretwa muringa kana murubaine na miti iria itutumitaga ya kimerera tondu ihana tayariganiire. Ni thukuru rateithia na hanene andu ethi mwena uyu na makiria aria matanahota kuingira mathomo-ini ma iguru. Tondu no hote kuruta biashara wathomera urimi no uthi urima mwanyu akwoni akuhe handu wige ngoko ciaku kana wige ngurwe ciaku. Wathoma maundu ma ICT kwina mawira makoragwo kuo on computer-ini no wikare guku Kenya no rutire mundu we USA kana UK wira. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Family citanyiheire 200